Itũũra-inĩ rĩa Gĩkambura wadi-inĩ ya Karai kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo James Mathia aikaraga, na hĩndĩ ya icera ritũ gũkũ tũramũkora ahoreire rungu rwa mĩtĩ agĩkenera kĩruru kĩayo. Nĩ ndĩtangaga na kũhanda mĩtĩ, nĩ mũrona ũrĩa kũhana, tondũ kabore mburi yakwa ndũgathũkie mũtĩ wakwa. Mũciĩ gwake kũrĩ na ngũrani na arĩa mariganĩtie, Mathia agĩtũmenyithia kũrĩ na mĩtĩ mĩthemba ĩtanyihĩire 40 na wendo wake wa mĩtĩ woimanire na ithe ũrĩa warĩ mũrangĩri wa mĩtitũ. Nĩ wĩ mũtugo wa Ũgĩkũyũ, mũndũ wĩra wake nĩ kũruta ũrĩa ũrutagwo nĩ ithe, na nĩ ũndũ wa kuona baba nĩ arĩ bata na mĩtĩ, nĩkĩo gĩatũmire ona niĩ nyende mĩtĩ. Na nĩ ũndũ wa ithe kwenda mĩtĩ, mwaka-inĩ wa 1922 nĩ anyitanire na cibũ ũrĩa watambũrĩkanĩte ta Josia Njonjo na magĩthondeka gĩkundi kĩa ũhandi wa mĩtĩ kĩũĩkaine ta watu wa miti. Mahandaga marigũ meruha makareka nyoni ciũke irĩe. Nyoni cioka kũrĩa rĩrĩa iroka kũrĩa nĩ ikũmĩa mũgũnda ũcio mbegũ cia mĩtĩ. Mbegũ icio cia mĩtĩ nĩcio ciacokaga ikamera, mũtitũ ũgacoka ũrĩa kwahanaga. Mathia agatũtarĩria atĩ ndũgũ ya Mũgĩkũyũ na mĩtĩ ĩkoretwo ĩmatĩte, na ona mĩthemba ya mĩtĩ ĩrĩa Mũgĩkũyũ ekuruhanagia nayo nĩ mĩingĩ. Mũtheregendi, nĩ kũrĩ mũnderendu, nĩ kũrĩ watha, nĩ kũrĩ mũharangware. Mũthĩga nĩ mwega na homa, maĩ macio nĩ matherũkagio. Ihũithia rĩathondekagĩrwo mwaki wa makara rĩkaigĩrĩrwo, rĩahĩa rĩkamoya mũndũ ũimbo. Na ndũgũ ĩno ndĩngĩkinyanĩra hatarĩ na gũthĩa rwĩmbo hĩndĩ ya ũhandi wa mĩtĩ. Gũcũ nĩyo rwĩmbo rwitũ rwa mbere rwa Mũgĩkũyũ kũina, rwĩragwo atĩ gũcũ nĩ gũcũcũ ĩyo gũkamana ndiuma iria ndiramamaga mũtharia Nyamweru ndamamaga iyo. Ũrikĩru ũyũ wa ũgĩ Mathia aratũtarĩria ndũrĩ na aingĩ a arĩa marĩ kuo marika-inĩ maya, na rĩu ũmwe wa marĩa akoretwo agĩka nĩ gũtigĩrĩra gĩthomo gĩkĩ nĩ akĩgaya. Ndĩna mwanake wakwa ũrĩa mũkũrũ na nĩ ndĩmwĩrĩte ũhoro wa mĩtĩ, ngamwĩra mĩtĩ nĩ mĩega. Gũkũ kũraiyũire mĩtĩ gũkũ, na maingĩ mũno nĩwe ũtemete, na ngakĩmwĩra ndũranjĩka wega. Tũgĩkũra rĩ, guka nĩ atuonirie kwĩ mĩtĩ ĩrĩa ĩtherũkagio, ũkahumbĩka, ũkaeka atĩ ũkahihia rĩera rĩa guo, na wakorwo uma mũhinganu nĩ ũkũhingũka. Nĩ twagĩrĩirwo gũthomithia nginya ciana citũ mĩtĩ ĩyo, tondũ nyingĩ citiũĩ, ciana citũ nyingĩ citiũĩ ũhoro wa mĩtĩ ya kienyeji, na nĩ bata mũno tũkorwo tũgĩcunga mĩtĩ itũ, tondũ ona gũkũ rĩ nĩkuo nyonete nyoni iria nyingĩ mũno. Mũgĩkũyũ na mĩtĩ no ta gĩkwa na mũkũngũgũ, no kũiyũkia kwa mĩtĩ ya gĩthũngũ nĩ gũcũngĩrĩirie ũthũkangia wa mĩtĩ ya kĩndũire, na rũrĩrĩ nĩ rwagĩrĩirwo gwĩciria kerĩ. Kameme TV tabarĩra ya marĩa matũrigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njĩta gĩtaũ wa Wanjikũ.